Namba ya aria marabatara uteithio wa irio kaunti-ini ya Kajiado ethiete yambatire, atongoria a dini mwena ucio makiuga na kanitha ni uhumite no kaga wiki itemi-ini ria kuhatura aria hinyiririku ni ng'aragu. Maugite kihonia kia maruru maya ni muingi wa guku gwitikira kuhimbiria njira ingi cia urimi matekwihoka mahiu me moiki mahuritwo njeki ni thirikari na njira ya kumahe mai. Turenda kuonia andu a Kajiado atiriri no tuhote gutura tutari na ng'ombe no turime na tuge na waru na tuge na nyanya handu ha gutegemea ng'ombe irakwo ni undu wa kwaga mai. Riu riua riri ritumite ng'ombe ikue, andu acio makaga mwihoko, nicio mendagia mathomithie ciana, nicio mendagia imateithie. Riu nginya horo cio wa urimi munini nduratuteithia tondu gutiri mai. Uguo thirikari ni thondeke njira ya gwetha mai, dams no cienjwo, mai no mekirwo na andu mahote kwihangira. Na kuo mwena wa Loitoktok o Kajiado ino, aikaria matura ma Kimana, Lemong'o na Nkisanjani muimirite kwamukira uteithio wa irio. Family 600 kuma matura maya nicio ciamukirite uteithio wao, amwe ao ari andu akuru aria maroiga ni mahatiriirio ni ng'aragu. Cemania na Joyce Kandisho wa ukuru wa miaka 69 akiuga ng'aragu iria atigite na mucii ndiraheka uhoro, ari na mwihoko ni aguteithika na irio cia kumutirithia thiku nini. Kuna mashamba hakuna kitu tunakula, hakuna kweli, tunakaa tu, inji ni kafu, tunalala njaa. Unaenda unaomba mkoko kama hii, kama kijana yake amemletea unga kilo 2 na mabia koko nipe kidogo ya kikombe, unashotewa kikombe, tunakunywa uji, tunalala. Saa ingine tunakosa hiyo uji, tunakunywa maji. Uteithio uyu uheanitwo ni gikundi kimwe kia wendi mwega kiria kiroiga mbica iria i matura-ini ma guku ndibatie gukirirwo. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Waithira wa Ndwati.